ta wang'wa mathumo ithiege ni wa bare ya njano muiho na mbui ya bare ya mbu mwangi muciare ni maina ndungata ya kiama na ya ruriri kwenda kuoya kanya gaka ndinyihie muno ta thanda ya gimbi tondu wa ithe witu kuhe kanya gaka njarie ciugo ici ni tondu ni anjarahurire nahe murigo wa guciaria ngoretwo ngithie na mbere na kurikiria uhoro wa utungata wa ruriri na kwi hindi imwe njarahuragwo ngerwo ndugame ceni na ndikegukenia mundu ngenie Ngai na ngenie maithe maitu muthenya wa umuthi ndirenda kwaria uhoro wa mitugo, the customs, mitugo ya Gikuyu ari ta gitugi kia ruriri. Thiini wa mitugo uguo ni kuga ni maundu uria mekagwo miikarire ya Gikuyu. Miikarire ya Gikuyu gutire handu Mugikuyu ari aga gukorwo akiruta magongona na ndari muthenya ona umwe ari aratiga kuruta magongona no ni ngurora kamera uguo njuge ruriri rwa Gikuyu ni tugerete gacira kena ũrimũ ka ruriri ruo rwene kwiria na kuriana wenyewe kwa yenyewe tondu atungatiri aitu mararugama makahunjia na githungu na magatwira ati wona twaita thakame wona twaruta magongona thakame ya mũtharabaine ya Jesu ni njiganu na kuguo tutikubatara kuruta magongona ndire thu nene ya ahunjia kana atungatiri no njuge iteguconoka ati ndikiagite omwe kana eri manjegie kana tuciaranirwo kana tukirio o thiriti tungicamania na turanie kiugo no njuge atiriri thakame ĩrĩa yaitirwo ongoro ni kuri thakame yaitirwo mũtharabaine thakame ĩrĩa yaitirwo ndaitirwo ya rũracio yaitirwo ya mehia mundu uria urenda kuga ni gwaitirwo thakame mũtharabaine ndegũita na gutire igongona ringi igongona riu ritiari ria kugura nyukwa kana coguo kana ria kwendia mwaro wa nyukwa riu iyo yari thakame ya mehia kindu kiria murenda gwika inywe muri ahunjia na mumene biu na ona kwahotekeka mumene na mwenda kunjikania kuria mukunjikani munjikanie ni ati muthungu okire agitigira magongona tondu ni amenyire wona andu aya mathie na mbere na kuruta magongona tutikuhota kumathengania na Ngai wao na ndoiga na Ngai wao tondu ndanaria na ahunjia na ngaigua mendaga kuga ati Ngai ni wa Gikuyu aiko ni twaragio horo wa Ngai wa Israeli Ngai wa Isaka na Jakubu then twina uigiririku wa kwaria uhoro wa Ngai wa Gikuyu na ni tondu wa gitumi kiu ri hindi ria muhunjia akinyite gakinya ga kuga ati agoro ni nyama ikubataranagia igirwo buchere ngwenda uririkane muithiramu athiaga ithinjiro na ndariaga nyama itathinjitwo ni muithiramu ucio ungi we tondu ni urauga nyama igirwo buchere uwe muithiramu ekurongoreirie ki nigetha utwire tugire buchere tukiendia iritu aitu kwi ngurani ya nyama na kwi ngurani ya igongona thakame ruriri ruo kabi ruriri rwa Gikuyu ruriri rwa Thamburu maruriri mau mothe maturite marite thakame iri irio na no nyende kwamba gugukinya kinyukithiria hanini ngwire we ukundikite tombo waku wonaga thakame ona utune hindi ari othe ugeciria uhoro wa iria ukaririkana iria ni thakame ningire kiama ni Ngai koguo ri angikorwo ndiraruta igongona Ngai ta thakame ndungimenya kana njaragia na Ngai nigetha ngamwira muiritu wakwa mwanake wakwa mwana wakwa uguo thakame no itunihite uringe kiama yeruheta iria koguo tiga guthondeka ati wona twari atinda itutwaraga thiini wa magongona ati ukire wicirie ni nyama tukwendaga nigetha turute magongona kuu ni kuhenia tombo waku na koguo mitugo itu our customs is one of the pillars cia ruriri na koguo hindi atungeiga mitugo yothe then we don't exist as a community gutire ruriri angikorwo tutire na magongona na ndugagerie gutuhenia ati ucio niguo ungai ati ni kura turite thiini wa ungai why there are more than 42 communities in Kenya na gutingituika community area itarutaga magongona ni Gikuyu
community iria ingĩ ciothe iraruta magongona mao in accordance with their customs, their culture and traditions. Mekaga ũrĩa customs ciao na traditions ciao ciĩkaga na makarũmia dini ĩrĩa ma-embraceĩte. Kwa mũhiano ũngĩthiĩ gwa Cumarĩ ũgũkora marathĩnja, makagĩa na ngamĩra, makagĩa na gĩkana rũrĩndĩ, magathegetha mwaki, mageka maũndũ macio mao mothe, yet maũndũ mau mothe no marathiĩ na mbere. Wona wathiĩ gwa Tugen, wona wathiĩ kwa iria ingĩ ciothe, ona Pokot, ũngĩthiĩ nginya right now ũgũthiĩ ũkore makanitha ma Catholic mara-raise funds cia gwaka ma-seminaries na gwaka mathukuru na gwaka mathibitarĩ gwa Pokot, na matiragiria andũ acio marute magongona mao. Yeti gũkũ Gĩkũyũ tũtikwenda tũrute magongona. Nĩkĩ? Tondũ igongona nĩrĩrutaga mũndũ ũkombo-inĩ. Maithe maitũ hĩndĩ ĩrĩa marũagĩra ithaka ici mathaithaga Ngai na njĩra ya magongona. He mũndũ ũmwe wanjĩrire ndamwĩra kiugo kĩu, akĩnjĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũtoĩ Mwathani Jesũ atĩ tũtiatuagĩrwo, rĩu tondũ nĩ twarĩkirie kũingĩra thĩinĩ wa watho wa wĩtĩkio nĩkĩo tũtuagĩrwo. Kũria kĩũria kĩmwe atĩrĩrĩ, mũrenda kuga nĩ tũrĩ twagĩa wĩyathi? Ũrĩa wagĩa wĩyathi no ũrĩ ũkombo-inĩ nginya ndagĩka-inĩ ĩno. Wĩ ũkombo-inĩ wa rũthiomi, wĩ ũkombo-inĩ nginya wa indo ciaku cia moko, kiuchumi. You are under economic dependency. Atĩ we ndũrĩ ũndũ waku ũngĩhota kwĩĩkĩra. Mbegũ yaku ĩgĩthiathia, mbegũ yothe nĩ yahukire. Ingĩũria andũ gĩtũ nĩ ndũ, matingĩkũrana. Iha gĩtũ nĩgetha tũhote kũmenya kũrĩa tũigaga hĩndĩ citũ. Rĩu ona nĩ njũĩ ona rũthiomi rũrĩa ndaria. Ongorwo nĩ mbeũ no mũhaka ũthiĩ nduka-inĩ na nĩ ũragetha. Twĩ ũkombo-inĩ mũnene mũno na andũ moigage nĩ twagĩire wĩyathi. Koguo maũndũ maya mothe rĩ, ndarũthĩrĩria nĩ njiguaga mũno kũhĩngĩcana. Nĩ ngoragwo ngĩigua ndĩharĩirie kũregana na ndeto icio irahunjia, tondũ ahunjia acio wona wathikĩrĩria mũndũ ũcio ũkona nĩ ũkombo arekĩra thĩinĩ wa andũ. Na niĩ no ndore kamera ĩno ngwĩre niĩ nĩ ndĩ ndakorwo ndĩ thĩinĩ wa gĩkundi kĩmwe kĩa ũndũire. Thĩinĩ wa gĩkundi kĩu kĩahunjagia atĩ nginya mũndũ wanyu akuĩte ndũngĩthiĩ mathiko, atĩ ndũngĩhe mũndũ wanyu mathiko. Na niĩ nĩ ndegaga ũkombo ta mũndũ kĩũmbe. Koguo nginya ũkombo ũcio wa kanitha niĩ ndingĩwĩtĩkĩra ona ndagĩka ona ĩmwe. Ona mũndũ angĩkorwo akĩnjĩra ũndũire-inĩ, ũnjĩre atĩ kwa mama kũngĩkuo ndingĩthiĩ, kwa baba mũnyinyi kũngĩkuo ndingĩthiĩ, ona ũndũire wa mũthemba ũcio naguo ndingĩwĩtĩkĩra. Nĩ ndegaga ũkombo wa mũthemba o wothe. Koguo naguo kanitha ũngĩkorwo nĩ ũkombo wĩkuo, atĩ ũngĩrwo nĩ mũciari waku wĩke ũũ ndũngĩka, no werwo nĩ mũhunjia wĩke ũgeka, ũcio nĩ ũkombo. Ũtua andũ ngombo, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wagĩrĩire gũkorwo wĩ ũkombo, tondũ wona watua andũ ũkombo ũtuaga ũgakua mũndũ wao, ũkamatua atĩ nĩ njaguti ciaku mekaga ũrĩa wothe mekwenda. Na ndingĩconoka njuge korwo mũthũngũ ndatuĩrĩtie akamenya magongona nĩmo mangĩmũingata thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ndangĩegucĩirie andũ amwe nĩgetha matue ngati. Na okorwo nĩ ũreciria nĩ ndĩratũhũha kana hihi ndĩ mũgũrũki, no nyende ũnjĩre ituĩka rĩagire gũtuĩka nĩkĩ. Mũmissionary agiririe ituĩka rĩtuĩke nĩkĩ? Tondũ thĩinĩ wa ituĩka hau nĩho hitho cia rũrĩrĩ, runye rwa rũrĩrĩ rũcenjanagĩrio, nĩgetha arĩa mena runye rũrĩa matigĩrĩrwo nĩ makua na hitho icio, na nĩgetha rũrĩrĩ rũikare rũrĩ nduma-inĩ. Naguo hĩndĩ ĩrĩa Ngai athiĩ kwarahũra rũciaro rwĩna kamweneni kangĩhota kũrũgamia rũrĩrĩ, rĩu nake mũhunjia agoka akauga mũtikae kũruta magongona mau, wona gwakinya nĩ gĩkĩ mũtigeke, gwakinya nĩ gĩkĩ kĩngĩ mũtigeke. Atĩ gũgakinya atĩ kũngĩtwarwo mbũri kana ng'ombe ũthoni mũtingĩoya, no muoire mbeca. Kaĩ mbeca itanoka gũtiagũranagwo? No mbeca nĩ mũkuoya nĩgetha itwarwo gĩcunjĩ gĩa 10. Hau nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkũrana atĩ magongona mau maitũ, mĩtugo itũ nĩ gĩtugĩ gitũ kĩa rũrĩrĩ, na koguo ona twanina twĩkage mathabu kana tũgakorwo tũkĩciria na meciria matĩ hĩndĩ ĩrĩa tũtareka magongona tũkamenya rĩu nginyanagia na hau nĩ twainamania rũrĩrĩ rũrũ rwitũ. Na niĩ ndirauga ũguo nĩgetha nyendwo nĩ mũndũ, ndĩrauga ũguo nĩgetha ngũrĩkane. Na inyuĩ athuri a kĩama hĩndĩ ĩrĩa na nĩ njĩrĩgĩte gũcinũrwo nĩ mũndũ ũngĩ, no ndithũraga gũcinũrwo tondũ ona nĩ ngĩcinũranaga, akanjĩra atĩ nĩ njĩtaga andũ ngui nyau. Na nĩma ndiconokaga ngiuga kũrĩ ngui nyau, rĩmwe mũndũ nĩ abataraga kũrũgama na akauga atĩ angorwo mũtigwĩtĩkania na ũguo, reke tumanwo. Nginyanagia na hau reke
tumanwo na kuoguo wona muthuri wa kiama wewe muthuri wa kiama wona waigua muhunjia ndekwenda magongona mundu akarugama akoiga we tutire hamwe ona we tutikwenda uhoro waku uguo we urarega magongona na ithu tutikwenda uhoro waku na gwacoka gwatuika ati mwanyita mwakua atumia aciothe moikara nao no mugacoka mukamera ati athuri acianyu matikumenda tondu ni maruta magongona no muhaka marutwo na kungikinya gutikurutwo magongona then gutire ruriri ni ruriri muranina hindi ya murahunjia uguo na mutikae gutwira ati twi ruriri rwa Jesu gutire kindu ta ruriri rwa Jesu aca acio ni arumiriri a Jesu no ti ruriri rwa Jesu ruriri ni Gikuyu na Jaruo na Baruia na Iringi koguo wona wathie kwi Baruia ugakora mararia ki Baruia wona wathie gwi Teso ugakora mararia gi Teso wathie gwi Turukana ugakora mararia gi Turukana no ni a Kristiano koguo twi Gikuyu ona aria ma Kristiano ni Gikuyu koguo marumirire mitugo na unduire wa Mugikuyu na koguo ndeto icio ndiguciaragia tugie ndugu guciaragia nigetha ikinyire matu mau na imararake na mumene piu haria hothe mundu ekwenda na riu nguga mungirwendwo ni Ngai mwendwo ni andu na mwendwo ni ruriri